Uyo horo. Kai gura ga doigana. Horo. Utiate horo. Ta imagine thiku icio ciothe wikarite uri mutumumu utakuona. Alafu goka ukahoa no kajia kuona. Maria riginyo na ohana muraika. Wewe nawe tiga itheru riu. Ndrona giki ni kiama Ngai aguthite. We, ndiroiga na itheru. Tithire ndiraria. Maundu maria mekikite ona matingirika. Oya mbeca ici ni guteithia kwambiria maisha rĩngĩ. Ona kana unengere milioni. Citingĩnjokeria mwana wakwa. Wenda kujia ndo ina thiro wa sege? Ini. Idi ina thiro wa sege ona wafai. Urenda kujia sege ni kuhenania arahenania. Ini. Hani sege ni murata wakwa na no eke ugu. Namenyire ku mwina ndegwa. Kana ni wasami wa mwirire. Tondu ni ajirire mamucie kugura ngucia mihwa. Siende otago kinderia ire kende muera Gatumia Karogi Netuwa yake ongemeona Gatumia Karogi Ona ndane mbuero Gatumia Karogi Gatumia Karogi Gatumia Karogi Usidoge. Niki guoko. Nero fauru nguthire wira-ini. Na niki ukingathiti uguo. Ngucia miho itire ciathira guku. Atego. Neto tigarite tonini niki. Ndikwenda biashara ya nguku ringi. Na icio tigarite ona ni no njote. No igwa wasami. No aigua. Ndikwenda biashara ya nguku ringi. Ruto gucu no igo uguo ri. No amenyo ria gucu cindithia na mbeca cia ciama. Tutata tinangia kahua guku gutemenga kahua guku ri. Ndurathia ciama icio ciaku. Ni jobare. Ucio ndirona njoke gabanda-ini gakwa. Thokume nigetha hote kugura gategwa kange. Na by the way ri. Pesa ile sasa gene kabatonge ri. Ona gucua kire kuigaga. Ni no ndithure muno. Ingikora ngioya mbeca ta icio. Aturiha ndegwe ngi arafu inake mwana wakwa iruo ruria njiguite inawe ruo ruria wiguite kaba hoye Jehova ahe hinya hote guthukuma tuguthukuma hamwe wathie thoko na ningathie mugunda tugure ng'ombe njega muno ya iria Jehova tiga itheru tithero Maria no ndu ucio ni undu muhuthu muno angikorwo we no utige kunywa Ndiria kwiri ndatiga njohi Maria kuu nduma-ini iyo ndingicoka we no guo turaga ugaga yani nduratua nini ndiuwi na by the way ri ndiatigire muthia jamite muno Ndirathia Wenda mbeca ri hunjitie no igua uguo niguo urenda nditege hanjarite roho ingi kuhoya mbeca Wenda mbeca njitia kana wenderie mundu ungi ngo no ticege koguo tikwendia nguku ina thina ni cege athukira ki murata guo wasami ndiuka no joba ndari na thiro wa cege cege ni gutuhenia tuhenirie we ngamenya kunie tondu ari kuria kwa Maria agituhenia ni ndaiguire akiuga uguo
Na nginyagia ukimwira ati goko kwina ndegwa. We gucu we ngimwira twe nake ku ni ndukanyingiriria hari-ini cianyu na cege. Tiga nake ajame. Ni njukite guku guthondeka muciĩ wakwa. Sawa. Tatiga oneru kinya ciana ni tukugia. Wona ndacokia megutha. Tuguciara. Kinya tukire ngonga. Nduri itherũ rĩingĩ mũno njomba. Ai, ti wana Maria. Haya, kirie ugie hinya. Ndoe mwari wa nyokwa kũrĩa tũraga ugaga atĩ ndokoragwo na tũthande. Ugo nĩguo athiaga gĩceneneka. Nĩ kũria. Ona ndaugaga atĩ ihu rĩrĩa ndĩrarĩ narĩo rĩtirarĩ rĩaku. Anga rĩrarĩ angao. Katurikire ndagĩtarĩ rĩu narĩo rĩigana rĩao. Ndoe ndũngĩmenya tondũ ratũraga gũkũ wĩ mũrebi. No tondũ rĩu no akiuga no atiga kũnyua rĩ. Nĩ njũĩ no ũrĩcigua na nja. Koguo kaba ngwĩre tene nĩte? Njĩra. Tene nĩ tene. Araugaga rĩrarĩ rĩa pastor Joseph. Gũkũ nĩguo atũire anjambithagia. Cio mũndũ ta makanĩka ũraga ngũraga. Tiga nake. Hatirĩ bata. Tiga nake. Kondera guthirwo na rũrũbaũ kũratura mũno. Asami tũrega cai gaka nĩ ũrehe na ruo nĩ ndĩrathiĩ nĩ gũkĩire na ndĩ mũcerere wĩra. Kotanare gĩciko ndĩrakoroga nake. Ya. Gĩkĩ nĩ gĩciko ũraikania ũguo? Ũru aku nĩ gũtindĩra tũndũ tũnini. Caria ngoro nĩguo kwendaga njuge. Oto niĩ cai no ndige niĩ. Nĩ ngwenda ũnjikĩrĩrie haha ndagĩka 30 nyambe ngĩre makara. Makara nĩ gũthira mathirire. Mathirire kĩroko. Nĩkeithi njuge marehwo. Gĩthiĩ chap chap ya ndũrenda gũthirani. Sawa. Ayo, wasami ukawa kiroka kabite na yatea. Nĩ kũmisi. Unatakĩrĩte nĩ akĩrĩte ithatũ na kĩndũ. Nĩ rĩkĩ ũrahũra na guoya ũguo. Ndĩika tiga kũmaka. Kwanyu kwĩrwo atĩa? We nĩ kũũru mũno. Tamenya gucu nĩ njomba ndarĩ na thirĩ waku. No ũramwĩrire nĩ njomba. Ngwĩciria nĩwe. No akĩmenya rĩu nyakanga ũcio gwĩtwo Maria gũkũ na no amenya akoragwo nyakĩmenyi ciothe. Rĩu gucu wauga atĩa? Nĩ kũũria athũkĩte araiga atĩ ndekwenda biacara cia ngũkũ gwake rĩngĩ. Icio biacara tũragĩcoka kũu. Ũguo tu hena ũndũ ũngĩ. Aca maya mangĩ ndoĩ. Korwo nĩ kũu gwake ndingĩraire. Angĩkorwo no icio cia ndegwa icio tigakumakie. Ndĩramenya gucu ngũmũtwarithia kahora. Gucu nĩ wakwa ngũmũtwarithia kahora nginya. We Cege we. Gucu nĩ wakwa. Tiga kwaria ũguo Cege. Nĩ ũmenya ũrĩa arakarĩte? Ma nĩ mũrakaru biũ. Ndĩakwĩra ndũkamakĩre. Nĩ ũramenya nĩ ndĩamũheire ngiri 40 cia gũthondeka sideboard. Akwĩrĩte kagora kĩrĩrĩaga. Ti wanama. Gucu nĩ wakwa tiga nake nĩ ndĩamenya icio cia ndegwa tũkwaria ũmũthĩ. Ngũmũtwara handũ karabu-inĩ harĩa tũnyue kamũcuba. Tũkĩaragia na gucu nĩ wakwa. Rĩu atĩa? Nĩ ũronire handũ hega tũrĩcemanagia. Ũmenya kũrĩa ndũgũcoka gũkaĩ. Handũ hega mũno.
Serious. Ĩni. Handũ hega mũno wakinya hau wega korido kau ke hau. Hala kini mbele kia wagi kwenye. Ĩni. Ĩni cia karumu ka mũico. Wasami. Kuri. Niyo kile kuira kanyake ga kurugira muthee gatwero hoini. No muthee da ukirorwo. Wewe nĩ wonire makara? Ni ndona na mena goro muno. Ndagura 5,000. Gũtirĩ na thĩna, ndũgwĩka atĩa? Kehingũra thutha maingĩrio. Ũkwenda nyama igana atĩa? Thimĩra kiro ĩmwe nĩ ya gĩtoero kĩa mũthee. Na kuri kara rĩu ndina rĩenda. Ndikorire ti rĩega. Ndina rĩenda ona hanini. Ti thaka. Ti rĩega. Wewe hau. Sawa. Nĩabatiĩ gũkũ. Ĩyo nĩ cabi wa Samia nayo. Ĩyo no mwaka amenya nĩ yako. Matingĩtũra matukanĩirie ngucu gĩthemba kĩu. Hey Wasami. Hey, rĩu ni haitũ. Haitũ tĩrĩ. Nĩhega. Ta imagine, nĩ mahe 10,000 manĩje kũnjĩra atĩ angĩkorwo nĩ kũrĩha no tũrĩhire kinya mwana. No nĩ makorwo marĩ akĩu. Kwanza ta Joba na mũndũrũme. No nĩ ta family ĩno yao tondũ wa rĩrĩ. Ona wako muonaga atĩa? Aca we. Ngucu nĩ mũũgĩ, agĩthũkũmaga. Tia gũthũkũma nĩ atĩa ũngĩoĩ? No rĩu twaregete gwĩciria ũndũ ta ũyũ nĩkĩ? Twatũra haha twĩtigĩte na ma-stress ma nyũmba ya Gucu. Haha hakĩrĩ hega biũ. Ũndũ na ihinda rĩaguo. Rĩu kuona rĩu haha tũkũgũra karĩrĩ. Twĩna karĩrĩ haha tũcoke tũgũre kameko. Mũndũ no oke mũnyotu akenda kũnyua kahũa. Ndirikania ngocia mĩhũa. Na Gucu nĩ akiugire ndekwenda biacara icio gwake. Sasa tũkĩmenya harĩa tũrĩ. Na biacara no cio twĩna cio. Sagafika kũngenia. No nawe ũte gĩtumia kĩu gĩaku ũhikie. Nĩkĩ? Aca we. Ningĩ rĩ tũngĩikania no tũmenane. Na nĩkĩ gĩtũmaga gũthiĩ ũguo tondũ nĩ moguo iganĩguo. Ta rĩu niĩ rĩ, no tũtanaikania na Gucu. Ndamwendete. No rĩu ni amboaga ma. Ndĩmũiguaga ndubia. Tũmenye rĩrĩ mũndũ ũmbĩtwo mũkoroku na ningĩ mũndũ no mũici. Ona ngĩhunjĩrio ndangĩcenjia. Ndangĩcenjia. Ona ndonaga Jesũ nĩ ũkĩra nĩ aremigwo. No Lucege nĩkĩ gĩtũmaga ngoro ngwendete ũguo? Ndiũĩ. We nĩ ũĩ. Menya nĩ ndigagwo mũno. Gucu. Ndigethire kwa Joba na Maria mandigithia nĩ atĩ kũrathiĩ na mbere. Ndamahe 10,000 mangirĩra. Ona matienda nginya kũnyona. Ta imagine ndamahe 10,000 mangirĩra atĩ Gucu kaĩ kũrathiĩ atĩa? Nĩkĩ kĩũru? Tajira atĩrĩrĩ Cege. Joba arĩ na ngiri ciaku cigana? Joba ndarĩ na thirĩ wakwa. Ũrenda kũnjĩra Joba ndarĩ na mbeca ciaku? Aca, Joba ndarĩ na mbia ciakwa. No ũrakĩhenanagia nĩkĩ Cege? Ũhenie nginya maitũ. Atĩrĩ mũrata wakwa. Wĩ mũndũrũme ta niĩ. Na wĩ mũhũri biacara ta niĩ. Ona ndimenya gĩtũmi gĩa kũnjũria kĩũria ta kĩu nĩkĩ. Ndikana namenya Cege ũrĩa wĩkĩte. Ndĩyo ũmenya maũndũ marĩa wĩkĩte nginya kwa Joba witũ ũrĩa wĩkĩte. Gucu nĩ ndĩramenya wega mũno
na guti mundu ngiuwe mahitia maria mekikire kungira na korwo no gukorwo na undu ungicenjia maundu maya mothe nguyunde akura nama no njike undu ucio Cege giko kiria wikite maheni na kuhenania na twi murata wakwa gushu niä rä rä a kä å ndå gä kä kä ahanire å rä a kä ahana ndaririkana maitå ndaririkana Jehova witå na ndaririkana Maria au rema Gushu we må rata wakwa na nä kå nyitä rä ire må no kahinda karaihu na ihinda rä rä rĩothe ngoretwo kå nyitä rä ire ta njä ra atä rä rä githä ndå kuona nä ndärathire kwa Jehova ndä matå rä re 10,000 å rä cirie å guo nä kuga atä a Hey. Kare ndo magoda. Ngajikeni nete rako todi haha. Nawe. Geta kwiyuraga mathaa macio mothe. Ongiage gukua ndekerirwo poison wa ngui. Nĩ gukua nĩ kũruta wĩra. Ngai atakiria kamukimo gakora aria Jomba. Tano ũramũragire. Ndiyo na nyedi kwenda kumenya. Ucio tarakiri mundu. Nyamu. Reke ona gathire kwa ndoka na tu haha Ondeke gatheri keha. Kurukuri Yorokire ene ndokire ngwira ni ndio mundu wa gucererwo ni wira cege we nä kä å tarä rakä njiko gå kå mani ngombite guthambathambia guku ndå kä mä akie nä getha tå thime nyama ä no sasa we kurukuri ta coka haha nyambe ndå ge haha nja ndagä ka ä mwe mathabu nä mega waticiä no ute wä ra mwega å guo kurukuri gå kä rå gå rä kä cege no metita kama tå haha tå kurutanaga nä å ndå wa mathabu mbeca ciagä te kurikuteka atä rä rä weroraga wä ra haha nä rä kwamba nyambe nguthå ke haha kaå ndå ndä rateng'era na haha rä u rä nä ngå ndakori nawe ndagä ka ä mwe na tå kä arangie nä wamenya mathaa nä mbia ngå ndaå he rå tha thikå 10 atä thikå 10 thikå 10 atä a nä wä ra å renda gå tiga kana nä atä thikå 10 ingä kå he rå tha thikå 10 atä a rä u nä kå hinga kana thikå 10 atä a ndå kä aga wä må ndå rä u kurikuri nä nyambä rie gwä thara na andå gå kå tuä ka ndå ngä aga må ndå wa riko ona kana
Korwo ni mosquito kana njamure. Ni takataka icio igire kuicura gwetera ha. Andu matura guko manyuaga. Toka serious kuri. Joba ndari wira. Ate joba. Bwana tafadhali. Mbona gwetekera? Ndangirega wira ukirega niki atinda ku mucie kirima. No cio ti wira wake ni gutinda kambe. Ni sawa. Sasa ikatiriri. Wewe uraga haha. Sawa. Kadengere nikugera hau ukimuragia. Sawa. Sawa. Andu karute wira uguo ndironire ukiruta. Ndironire ukiruta wira na urimu muno. Ati waruta wira kuma rucine nginya hwaini. Kiote gukua. Akorwo ni ndahitirie twahitirie nawe. Na Maria niwe twahiteirie. No riu utanjira atiriri. Kari ko urathie na no hindu rambiriirie wira. Ni shabi wonete ha. Ha huko ndionete safio nako. Heo no wagika wega muno ta mundurume. Aru Maria niyo icio. We. Kaingi mwirire. Ningi arege. Waigua ngĩkwĩra wainaga nĩro